Elizabeth Nyawĩra arahithũkĩirwo nĩ njũkĩ iria ciracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Njũkĩ icio irarĩire cũcũ ũcio mũtwe, moko na magũrũ. Tuoka ihenya twakinya hau kĩhingo-inĩ njũkĩ cianjia gũka twaingaingĩra rĩ tondũ tũtingĩhota kũingĩra twauma tondũ njũkĩ nĩ igũtũkoraga. Njũkĩ ici ciombire nyũmba-inĩ yake makĩria ma mĩaka 3 mĩhĩtũku. Na rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa andũ a itũũra moka kũmwĩra cieherio, tondũ ta harĩ ũyũ wĩtagwo John, anoka kũmwĩra njũkĩ icio cieherio, akauga itirĩ na ũhoro tondũ gũtirĩ ũndũ iramwĩka. Hĩndĩ o ĩyo mwana ũmwe na cũcũ ũngĩ nĩ mararathirwo nĩ njũkĩ icio ona gũtuĩka o nĩ mararigitirwo. Kana nĩ gwatũmire rĩu njũkĩ ĩgoka icio cindĩire ũũ. Thiĩ ndoya gĩkũnia ndekunĩka tondũ ngwenda gũthiĩ gũtuĩra ng'ombe thara. Ndekunĩka rĩ, ndanyitwo nĩ ndanyitwo nĩ roho wa kwenda kũhonokia mũtumia ũcio. Kana gakwa niĩ ndoya ndaigĩrĩra mũgongo. Kũringana na aikari a itũra rĩu, mageria ma kũingata njũkĩ icio makoretwo makĩringa ihiga amu ona ciaingatwo icokaga ho thutha wa kahinda kanini. Ningĩ ti kũmwĩra tũcirute na akanjĩra tũcirute, rĩu twakinya gũciruta twacihũra ndawa ikarega kuma, igakua ũmũthĩ rũciũ igacoka o rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere njũkĩ icio kũratha mũndũ na kũgera ngero ya gĩkĩro kĩu. Mũtino ũyũ wonekete ciumia 3 tu thutha wa mũthuri ũmwe gũtharĩkĩrwo nĩ ngui nginya gũkua itũũra-inĩ rĩa Kamakwa rĩrĩa rĩrĩ gatĩna ga kilomita 10 kuma harĩa itharĩkĩra rĩrĩ rĩa njũkĩ rĩrahanĩkĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.